Bishop Ben rĩ, nĩ hĩndĩ athingithio rĩmwe. Eh, nĩ athingi. Amba ũtige na marĩa atarĩ anathingithio atarĩ mũtungatĩri. No rĩu nĩ araingĩrire ngathĩ ya bishofu. Rĩu ũmenye atigĩtie atigĩtie manana. Eh? No rĩu nĩ rĩmwe. Ĩĩ. Niĩ nani ndigĩtie matatũ. Rĩrĩa ũrakirio nĩguo mũndũ endaga akaria mũno. Ĩni. Ona thaa ici kũrĩ na audio ici ciratrend. Akĩrĩguo rĩu gwĩ kwega. Ĩni. Akĩrĩguo agĩrĩirwo gũkorwo ena hinya. Je, wajua kwamba sasa unaweza kupata hela kila unapotumia rangi thabiti ya Unicolor? Fungua rangi yako ukaruze kadi upate hela. Unapopaka rangi ya Unicolor, nyumba yako hubadilika na kuwa maridadi yenye hisia ya utulivu. Tuthamini, tukupatie thamana. Tupigie simu sasa kwa nambari 0700345345 na uagize Unicolor. Unicolor, hamasisha ndoto yako. Changamkia Unicolor, pata hela. Ngatho cia mwanya muno mwiroreri witũ wa gũkũ kwa Mumbis TV oro hamwe na Gĩkeno TV. Ngakũnyita ũgeni mũno, na ngauga nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũthiaga na mbere na gũtũrũmĩrĩra, we ũkoragwo subscribĩte, nĩ tugaga nĩ ngatho mũno. Niĩ njĩtagwo Mumbi wa Cira na mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩrĩ na Reverend Maina wa OTC, twanamũrehe rĩngĩ na tũkĩona mũno mũno mũkenetio nĩwe nginya kũrĩa kwa comment section, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda arĩrĩrie maũndũ matiganĩte. No mbere nene, reke nambe nengere mũruna wakwa ambe tũgeithie. Triple M. Yes. Karibu sana mwiroreri witũ. Toguo wakorwo ũkĩigua, niĩ njĩtagwo Triple M Favored, na mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na Reverend Maina wa OTC. Tũkorwo tũgĩteretanga 1 2 3. Nĩ maũndũ maingĩ makoretwo makĩhanĩka. Rĩrĩa twĩrĩgaine twakoragwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ accident iria ciakoretwo cikĩhanĩka, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio tondũ nĩ wĩgĩcokerete, na maũndũ mangĩ magĩtiganĩte nginya kũrĩ ũguo tũgathiĩ kũhoya. Nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria macio mothe. Karibu sana. Asante sana. Thank you mũno. Yes. Mũrĩ o kuo? Tũrĩ o kuo ithuĩ. Yes. Tũrano biũ. Nĩ tuorano. Okay. Mbogeithie eroreri aitũ. Okay, ndamũgeithia mũno na ngeithi cia wendo wa Mwathani na njuge nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani gũtwĩrorera na gũtũthikĩrĩria ona kũraiki hau ona gũcĩa no kĩrathimo kũrĩ wa ndandaya na nĩ mwanjĩrorera rĩ, ngaiga no kĩrathimo tondũ nĩ mũtũmaga ũhoro wakwa ũmenyekane makĩria kana ũhoro ũrĩa heanaga wa Ngai ũgagĩtamba makĩria, tiguo? Nĩguo. Rĩu mũrĩte kũra nĩ mwanyingatire gũkũ. Eh? Wĩthĩ rĩrĩa twĩrĩgaine nĩ kũrĩa kanitha-inĩ wa Bypass. Mũkiuga mũtigũcoka. Aca. Mũkĩone harĩa mwatigĩrĩire tũkinyĩte ha. Tũroka kũhingũra, by the way. Nĩ tũkũhingũra, reke twambe tuone mbia cia rĩrĩ cia kũrĩkia handũ hatigarĩte. O rĩu nĩ hĩndĩ tũragũra icicio, tũrabatara mbia cia rangi, tũrekĩra turaco, kaũndũ ta kau. Na no tũrakĩra mwĩroreri ũrĩa wothe mwĩte wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai rĩ, etĩkĩre kũnyitanĩra na ithuĩ tondũ nyũmba ya Ngai rĩ ti nyũmba ya mũndũ, nĩ ya andũ othe, na kanitha wa Ngai wakagwo nĩ andũ othe. Na tondũ kĩgongona kĩu nĩ kĩa mũgambo, arĩa othe metĩtwo na mũgambo ũcio no kinya marĩaka kĩgongona kĩu tondũ nĩ njũĩ kĩarĩka kĩna kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ. Ĩni. Wow. Rĩu Reverend, twambĩrĩrie haha, tũingĩre direct. He maũndũ maingĩ marakorwo makĩhanĩka bũrũri-inĩ witũ. No twende twambĩrĩrie hau, ũrona tarĩ atĩa kũrahanĩka kana bũrũri witũ nĩ ũrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire? Rĩu rĩ, wa mbere njuge bũrũri nĩ wa Ngai na Ngai nĩ atwaraga bũrũri ũrĩa ekwenda, either na njĩra ya wega kana njĩra ya ũru. Na njĩra-inĩ ya ũru rĩ, atwarithagia bũrũri ũru-inĩ nĩ tondũ wa waganu ũrĩa wĩna andũ. Koguo waganu rĩ, nĩ ũtũmaga Ngai arakare na Ngai agatũherithia. Koguo mbara ingĩ ciĩkuo o ta ũrĩa ndaugĩte mwaka mũthiru, mbara ingĩ nĩ cia Ngai. Kũrĩ maũndũ ndaragia hĩndĩ ya thirikari ĩrĩa yarĩ ho ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, ngiuga kwĩna ihũra rĩa Ngai na ona mbara ĩrĩa mũthamaki ahũragwo nayo yarĩ mbara ya Ngai. No rĩu andũ nao magĩkĩaga kũ understand ũrĩa ndĩrauga na ngĩkĩmera kũrĩ o hĩndĩ makaririkana. Magĩthiĩ kũmwetha, makĩmwĩra tũrekere, na rĩu ndũmĩrĩri ĩyo ndĩkĩhingĩte. Koguo ũguo nderaga andũ matige kũmũruma rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, ũmũthĩ noguo ngũmera matige kũruma Rigathĩ wa Gachagua, tondũ ũrĩa wothe kũrĩ nĩwe deputy president. Uhuru twamũmenire, ndagire gũkorwo arĩ president. Wega rĩu nĩ tũtĩe ũrĩa wĩho na twĩtĩkĩre kũnyitana tũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Ĩ tondũ no tũrona ona kabira iria ingĩ no irakĩnyitana na igatuĩka kĩndũ kĩmwe. Koguo ona ithuĩ rĩ, nĩ twagĩrĩirwo twendane na gũtirĩ mũndũ mwega akarĩkia. Onawe ndwagĩte maũru maku, ndwagĩte maku, ona niĩ ndiagĩte makwa. Na ndũngĩkĩendwo ningĩ na maũndũ mothe. Koguo no njuge ihinda rĩrĩ tũrĩ, tondũ kwĩna roho warahũkĩte wa kũhũra deputy president, na nĩndaugĩte kwĩna andũ magakorwo ho, andũ 7 magakorwo makĩmũhũra rĩrĩa makoya thirikari. Na rĩu ũndũ ũcio ũkĩrĩ oho, tondũ nĩ ũkĩonekanĩte, na niĩ nĩ ngwenda kũmera metĩkĩre kũnyitana, tũhoe Ngai, matige mbara, tũtige gũthekagĩrĩrwo nĩ kabira iria ingĩ tũkĩrũa. Tarĩu nĩwona kinya nĩ ndamwĩrĩte atĩ hĩndĩ ĩrĩa Raila makanyitana na Ruto, nĩ ndamwĩrĩte makaruta wĩra wa kũnyitithania kabira ici ingĩ nĩgetha Mũgĩkũyũ akorwo arĩ nja. Na nĩ mũrakĩonire ũhoro ũrĩa ndarĩtie nĩ mĩaka mĩingĩ, ngwĩciria nĩ kĩndũ anga mĩaka 2. Na rĩu rĩ, ĩ tũtikĩonete nĩ manyitanire, na tũkona kinya nĩ kũrĩ na atongoria a Mount Kenya kũrĩa Meru mareyamũranirie na Agĩkũyũ, maraiga mekwenda mekũrigia marĩ kabira yao Meru. Koguo ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kuga ũrathi nĩ mũhingu, tondũ andũ arĩa manyitanaga nĩgetha matigithũkanie, manyitithanie kabira ici ingĩ, Mũgĩkũyũ atigwo nja. Onokorwo Ameru aitũ no Agĩkũyũ rĩ, na nĩ tũmendete rĩ, gacĩra kau magera rĩ, gatingĩrehe ũhonia, na nĩ gekwarahũra maũndũ moru mũno na mbara nĩ ĩkũneneha. Koguo niĩ no njuge kwa ihinda rĩrĩ, mambe marute wĩra ũrĩa mathurĩirwo, marute metigĩrĩte Ngai, na marute matekũrumana. Tondũ ũmenye hĩndĩ ĩrĩa mararumana, ithuothe tũroraga na kũrĩa atongoria aitũ marauga. Tũmatuaga Ngai itũ. Tũkambĩrĩria gwĩka ũrĩa marauga, kũrũmĩrĩra ũrĩa marauga, matwĩra tũmene ũyũ, tũkamũmena. Na rĩu kũrĩ andũ matwĩraga tũmene Rigathĩ, ona wetha kĩrĩa ũramũmenera rĩ, hatirĩ. Tũkĩrwo tũmene Uhuru, ũmũthĩ twĩyũragia kĩrĩa gĩatũmaga tũmũmene ĩ, nĩkĩ? Ona wĩra ũrĩa Uhuru arutĩte rĩ, nĩ wĩra wonekanaga. Ĩ tiguo? Na rĩu nĩ hĩndĩ andũ maranjia kuona. Koguo niĩ nĩ ngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, niĩ ũhoro ũrĩa njaragia ti wakwa, niĩ njaragia ũhoro wa Ngai. Na rĩrĩa Ngai akanjĩra tiga, no gũtiga ngegathe? No gũtiga ngatiga. Na rĩu ndikĩmakaga nĩ arĩa angĩ mokaga gũ comment hau, makaria maũndũ ma ũrimũ. Nĩ nyumĩte kĩrathi-inĩ kĩa ũrimũ. Ĩĩ na rĩu ndingĩtindania ndindanĩre na mũndũ atĩ maũndũ marĩa araria atĩ ndĩmũbuatage anga kĩ. Ona nĩ ũkuona ona ũngĩ erĩga gũ comment handũ, akaiga atĩ maũndũ maya rĩ, atĩ nathomaga ngathĩti, ngacoka ngathiĩ kwaria. Ngathĩti yaragia, ngathĩti rĩ, ngathĩti yaragia maũndũ marĩa mekĩkĩte. Niĩ njaragia marĩa matekĩkĩte, magoka gwĩkĩka. Ĩĩ, na rĩu mũndũ ta ũcio ndarora ũguo tondũ nĩ ndahutirie nyone mbica yake, ndĩrona nĩ mũndũ wĩna kĩndũ kuma mĩaka 50 gũthiĩ na igũrũ. Rĩu ndĩrona mũndũ ũcio rĩ, ena meciria ta ma mwana ũtarĩ kĩbandĩ. Ĩĩ mũndũ wa mĩaka 17, 16 nĩwe wagĩrĩirwo gwĩciria ũguo tondũ no age gũkorwo akĩmenyania ũhoro wa Ngai aragia atĩa. Tondũ ndwagĩrĩirwo kũhũra mũndũ ũrĩa ũngĩ, although nĩ menyete atĩ gĩkũyũ gitũ rĩ, nĩ kũrĩ maroho twaikĩirio na magongona marutĩirwo kũrĩa Naivasha, na ti magongona mega, marutirwo tũtũre tũrũaga, tũmenanaga, twamũkanaga, nĩkĩo ũrona Ameru aitũ nĩ maratwamũkire. O ngiugagĩrĩria online, kwĩ magongona marutirwo ĩ, Rigathĩ wa Gachagua, ĩtĩkĩra tũmomore magongona marĩkũ? Tondũ kabira iria ciarutire magongona, atongoria na atungatĩri a kabira ciao matũrongoreirie maũndũ moru, maũndũ matarĩ mega. Tũmene, magĩtũrongoreria tũmene mũthamaki Mũgĩkũyũ, na rĩrĩa nderaga andũ kwĩ magongona mararutwo, nĩguo andũ magĩire na hinya mũno wa kũhũra President Uhuru Muigai wa Kenyatta, former president, na ndera andũ nĩ magongona rĩ, gũtirĩ andũ mokire, morio tũgwĩka atĩa. Na rĩu magongona macio rĩ, ona ũmũthĩ ũyũ rĩ, kĩrĩa kĩratũma Rigathĩ ahũrwo mũno rĩ, nĩ gũkorwo atĩ magongona mau marĩ oho na mena hinya. Koguo nĩ kuga atĩrĩ, nĩ mararuta wĩra. Koguo nĩ ngwenda kwĩra atĩrĩrĩ, atongoria aitũ arĩa mendete Ngai rĩ, na atungatĩri arĩa mendete Ngai rĩ, nĩ wega twĩtĩkĩre tũnyitane, tũcemanie handũ, Tũmomore magongona macio, noguo andũ acio matekire atĩ matekĩrire igongona rĩao online rĩ, ona ithuĩ tũtigekĩre, tondũ matiendire tũmenye nĩgetha tũtikanaruta igongona rĩa kũmomora. No rĩu rĩ, roho wa Ngai no ũkĩmũhithe? Roho wa Ngai ndahithĩkaga. Na nĩkĩo ũrona ona Uhuru eherete, Agĩkũyũ no tũrarũa, no tũramenana, ũgakora nĩ atongoria, ũgakora nĩ makanitha, ũgakora kinya andũ a bamĩrĩ, o ene nĩ mareka atĩa? Nĩ mararũa, tondũ igongona ritũ nĩ tũtũre tũrũaga. Igongona rĩu ũrĩa rĩarutirwo nĩ atĩ nyũmba ĩrĩa mehingĩrĩte, marutire mbũri ithano, na mbũri o mbũri kũrĩ ũrĩa yarongoragĩrio. Tũgakĩrongorerio ithuĩ Agĩkũyũ, mũrothira, mũrotũra mũmenanaga, ĩngĩ ĩgathecwo na kahiũ, ruo rũrĩa ĩraigua, ĩkarongorerio Agĩkũyũ mũtũre mũiguaga ruo, rĩu ruo rũu nĩruo tũragerera. Njoke njuge atĩrĩrĩ, ya mũico rĩ, nĩyo yarĩkirie igongona, ĩgĩcinwo ĩ muoyo. Koguo ndiũĩ kana ũrĩ wona mũndũ acinĩtwo e muoyo, eh? Kana kĩndũ gĩcinĩtwo, nĩ ũrona ruo rũu, onawe nĩ wonaga ũngĩikia kara mwaki-inĩ, ruo rũrĩa ũiguaga. Rĩu mbũri ĩyo yacinirwo, o ĩgĩthiũrũrũkaga nyũmba, no ĩrania, no ĩrahĩa, kinya harĩa yagwĩrĩire. Tũgĩkĩrwo na inyuĩ Agĩkũyũ, o ũguo mbũri ĩyo yagũa na ruo, nĩguo mũgũtũra mwĩ thĩ, na gũtirĩ hĩndĩ maũndũ manyu makagacĩra. Ũmũthĩ ũyũ reke ngwĩre, ona Rigathĩ angĩehera, kũgĩe mũtongoria ũngĩ president mũgĩkũyũ, kana deputy president mũgĩkũyũ, tũtingĩmwenda, tondũ nĩ twarutĩirwo magongona. Na andũ acio nyũmba ĩrĩa marĩ, ndogo ĩrĩa yatogire kũu, mahingire ndirica na mĩrango, gũtirĩ ndogo yaumaga. Koguo makiuga atĩrĩrĩ, maithori marĩa twarĩra, noguo twakirĩrĩria gũkũ, twaiga Agĩkũyũ matũre marĩraga. Koguo nĩ ũhoro mũritũ, na korwo atungatĩri aitũ ona arĩa makuhĩrĩirie atongoria acio rĩ, korwo metĩkĩra kũruta magongona macio rĩ, na moke ndĩmere ũrĩa gwathire, na ũrĩa tũgwagĩrĩirwo kũruta igongona rĩu, onokorwo gũgũka atongoria maigana ũna, na atungatĩri maigana ũna, tũrute igongona rĩrĩkũ? Tũrute igongona rĩu, tondũ roho wa Ngai nĩ arakĩonania maũndũ marĩa mothe magĩkire, na magĩcoka magĩkĩruta gĩcunjĩ kĩa igongona rĩrĩkũ. Koguo rĩrĩa mũroria atĩ mũranjũria bũrũri ũrorete nakũ, nĩ mwambe mũmenye. Ta rĩu ũndũ kwĩna mathĩna rĩ, kaĩ mathĩna makoragwo central? Tondũ central rĩ, nĩkuo tũkayaga thĩna mũno. Nĩguo, kabira ici ũrenda ingĩ ũrenda kuga ũrĩa tũgũraga mũtu tiguo magũraga. Thibitarĩ iria tũthiaga ithuĩ tocio marathiĩ. Mbona o matirĩraga, mbona o matikayaga, mbona matirahũra atongoria ao. Nĩkĩ? Tondũ o rĩrĩa mahĩtania, mathiaga magaikara thĩ magacira. Matirehaga maũndũ online. No ithuĩ maitũ rĩ, tũrehaga online. Koguo rĩ, nĩ kũritũ na nĩ Mount Kenya o ta ũrĩa ndamwĩrire rĩrĩa mwokĩte harĩa kanitha-inĩ, Mount Kenya nĩ ĩkũritũhĩrwo nĩ maũndũ mũno, na atongoria aitũ makĩritũhĩrwo nĩ maũndũ rĩ, ngwenda kũmwĩra nĩ kũrĩ na roho wa thĩna wĩkuo, na nĩ kũrĩ na roho wĩkuo wa kũnina ihiko. Koguo andũ arĩa me ihiko-inĩ nĩ mahoe Ngai mũno, tondũ kwĩna spirit ya gũthingithia ihiko. Eh? Ũkorage mũrahĩtania hatirĩ gĩtũmi, mũikarĩte mĩaka 20 na nĩ mwahĩtania. Ũrakora nginya andũ angĩ mena mĩaka 50, 60, rĩu ũkarigwo mwatigana ũkahikania kana ũgeke atĩa. Ũkauma roho wa gũkirĩrĩria nĩgetha kĩroho kĩrĩa rĩ kĩrute wĩra. Koguo roho ũrĩa wĩkuo kinya wa thĩna nĩ ũkũnina biacara nyingĩ mũno. Koguo mũndũ biacara ĩrĩa araruta kana nĩ kwandĩkwo, hoera kinya mũndũ ũrĩa ũkwandĩkĩte, tondũ biacara ĩyo yathira rĩ, ũgũthiĩ kũ? Na ithuĩ tũmũteithĩrĩrie mahoya kũringana na ũrĩa Ngai aragĩtũteithia. Koguo kwĩna thĩna na nĩ kũritũ. He ũndũ ũngĩ mũrenda kũnjũria? Ĩni, na rĩu wĩ reverend, nĩ ũkoragwo na wisdom na to reverend, ndũkoragwo ũrĩ o reverend. Niĩ kũringana na maita marĩa ngĩgũthikagĩrĩria, nĩ ũrĩ wisdom nene mũno. Na thaa ici nĩ tũrona ciana ciana nyingĩ mũno nĩ cikinyĩte handũ ndiũĩ kana nĩcio ciracina cukuru kana nĩ mwaki ũraumĩra. Kũringana nawe rĩ, hihi gĩtũmi kĩnene nĩkĩ na ciana iria cirakorirwo cigĩkua kũrĩa mwena wa Endarasha, harĩ na maũndũ maingĩ mũno andũ matarĩ marathererio, hihi nĩkĩ kĩngĩkorwo kĩhithĩte harĩ ũndũ ũyũ wa mĩaki? Okay. Rĩu rĩ, ũhoro ũcio rĩ, no njage kwaria mũno, tondũ rĩngĩ nĩ twaragia ũndũ wekĩka rĩ, nĩguo andũ mamenyaga Ngai nĩ ararĩtie. Na ũgagĩkora kwĩna andũ angĩ marauga ndũngĩraugire ũguo, ĩĩ anga ũngĩrekire, we ekaga atĩa? Rĩrĩa ndauga we woyaga ikinya rĩrĩkũ? Na niĩ ndiaragia, niĩ ndikaraga Nyĩrĩ, niĩ ndikaraga Gĩkomba, No rĩrĩa Ngai anjarĩria anjĩra kwĩna ũru ũroka rĩ, niĩ njũkaga nganĩrĩra, nduĩkaga coro nganĩrĩra nĩgetha andũ maigue mahoe, o ta ũrĩa Jona atuĩkire coro agĩtwarĩra andũ a Nineve ndũmĩrĩri. Koguo niĩ rĩ, onokorwo andũ a Kenya no omũ rĩ, na mationaga mehia mao rĩ, niĩ no njuge atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio wa mĩaki rĩ, nĩ ndawaririe na ndawaririe ihinda rĩrĩ kũrarĩ na mũiyũro wa maĩ, na ngĩra andũ atĩrĩrĩ, nĩ kũronekana na nĩ kũronekana mĩaki macukuru-inĩ. Mĩiyũro ĩno ya maĩ yathira na maandamano mathira, Ngai anjarĩirie maũndũ matatũ. Akĩnjĩra kwĩna mĩiyũro ya maĩ, na akĩnjĩra nĩ kũrĩ na mĩaki ĩgũkorwo ĩgĩcina macukuru. Na rĩrĩa ndahoyaga ũndũ ũcio rĩ, ngĩhoya Ngai rĩ, Ngai anjĩre nĩ cukuru ĩrĩkũ kana nĩ kũ, nĩ ona bũrũri wa nja cukuru no ĩkĩhĩe. Ngĩona Ngai akĩnyonia nĩ mwaki mũnene mũno, ti mwaki mũnini. Na akanyonia mwaki ũcio nĩ ta ũrathiĩ ũkĩrũgaga, ũrathiĩ icigo icigo. Nĩguo rĩu Ngai ndaiguire mũgambo wanjarĩria ũkĩnjĩra macukuru nĩ mekũhĩa mũno na kwĩna macukuru 7 mekũhĩa. Na nĩ nderĩte andũ mahoe mũno, na andũ arĩa maracokia ciana cukuru rĩ, ngĩmera mambe mahoe, mahoe Ngai. Na ngiuga atungatĩri arĩa othe, nĩ ũĩ ondi ondi nĩ kĩrĩa atungatĩri arĩa makoragwo kuo. Ngiuga nĩ wega ona county cinyitane, macukuru marĩa marĩ kuo atungatĩri magayane, mathiĩ macukuru mahoe. No hĩndĩ ĩrĩa ũraria ũhoro wa ndũmĩrĩri ĩ, gũtirĩ mũndũ wonaga ta ũndũ ũrauga, tondũ rĩngĩ ndũĩkaine, ndũrĩ na rĩtwa. Na mwaki ũyũ nĩ ndonaga to macukuru maika, nĩ mwaki ũgũkorwo ũgĩcina kinya manyũmba, nĩ mwaki ũgũkorwo yani, na nĩ kũrĩethagwo nĩ mwaki ũraumire kũ na gũkaga, tondũ nĩ kĩroho gĩkuo. Koguo nĩ wega andũ memenyerere na andũ mahoe Ngai na menyihie, tondũ kinya mĩaki ĩno nĩ ũkũmĩona makambuni-inĩ, nĩ ũkũmĩona manyũmba-inĩ, nĩ ũkũmĩona mabiacara-inĩ, na niĩ ndiũĩ tũgwĩka atĩa. Rĩu hana ta inyuĩ. Ĩĩ. Koguo rĩu ũguo mũranjũria hana o ta inyuĩ. Niĩ Ngai anjarĩria rĩ, nĩ mũkanjĩta niĩ ngaheana ndũmĩrĩri. Rĩu mũndũ ageka ũrĩa egũteithio nĩ Ngai. Ĩni. Na rĩu ĩ, ũhoro wĩgiĩ tũrĩ o hau ũguo ha mũtino ũyũ wa Endarasha ĩ, nĩ ndĩronire ateti makĩhũrwo mũno, nĩ tondũ nĩ wakorire atĩ handũ makorwo makĩũmĩrĩria arĩa makorwo magĩtigwo aciari me kũu nja, yani tũrĩ ta atongoria a bũrũri, ũhoro wa sympathy ũthiĩte kũ? Rĩu rĩ, wa mbere atongoria aitũ rĩ, nĩ aritũ, tondũ wa mbere ti andũ mendete ndũmĩrĩri. Harĩ atongoria twendi ngwĩciria nĩ ũmwe. Na ndiũĩ nĩkĩ metigĩrĩte ndũmĩrĩri, tondũ tũtingiuga matiendete Ngai tondũ nĩ tuonaga magĩthiĩ kanitha. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ta rĩu Ngai nĩ akoretwo akiuga nĩ gũkũgĩa mũiyũro mũnene mũno. Mũiyũro ũyũ wĩrĩga rĩ, na githĩ ndiarĩtie ũhoro waguo January, na anga kũrĩ ikinya rĩoirwo. Ũguo mathondekaga njũĩ kweheria andũ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na mũiyũro rĩ, ũguo noguo magĩrĩirwo gwĩka. Ũgĩ ũrĩa mahetwo na harĩa andũ magĩrĩirwo gũkorwo makinyĩte nĩguo magĩrĩirwo gwĩka, tondũ mũiyũro ũrĩa ũroka nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa ũrarĩ kuo. Twĩ hamwe? Noguo rĩu wanjũria, atongoria aitũ ona ũngĩheana ndũmĩrĩri nĩ hinya mũno, na nĩ njũĩ atĩ ti atĩ matithikagĩrĩria, mathikagĩrĩria mũno, no kũhingia, ndiũĩ nũ wamerire gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri nĩ mbia, na niĩ ndingĩmetagia mbia, na niĩ ona ndirĩ mũndũ ndĩrakĩhoya, aca, niĩ nyendaga mathikĩrĩrie twĩke ũrĩa Ngai augĩte, tondũ rĩrĩ, rĩngĩ nĩ tũkũhũrwo nĩ mawaganu maitũ, ona atongoria no mahũrithie bũrũri, atungatĩri no mahũrithie bũrũri, na nĩkĩo tũrabatara ithuothe mũnene na mũnini, mũtongoria kwa mũhunjia, mũciari, ithuothe tũnyitane, tũtuĩke kĩndũ gĩkĩ, tũtuĩke kĩndũ kĩmwe, tũhoe Ngai nĩgetha Ngai atũigue. Rĩu kũhũrwo kwao rĩ, rĩrĩa ndaririe ũhoro wa mwaki macukuru rĩ, mekwaga kũhũrwo nĩkĩ na maigua ndũmĩrĩri matiathĩkire? Ngai ekwaga kũherithia bũrũri nĩkĩ na twaigua ndũmĩrĩri rĩ, tũtirathĩka. Ona gwakorwo na andũ arĩa rĩngĩ marahũra thimũ rĩ, nĩ andũ erĩ atatũ ana arĩa marenda mũgĩe na ũndũ ũcio wa kĩ, wa mahoya na mũgakĩhoya nao. Na rĩrĩa tũrahoya rĩ, ti kuga Ngai aheaga ndũmĩrĩri nani ngathiĩ toro. Nĩ njoyaga ũndũ ũcio na ũritũ na ngahoera ũndũ ũcio. No nĩ atĩrĩrĩ, ona tũkĩũhoyagĩra rĩ, Ngai no aiguaga na akauga atĩrĩ, nĩgetha andũ aya metĩkie nĩ niĩ rĩ, ndigwĩka ũndũ ũyũ na ũritũ, no no kinya njĩke nĩgetha maiguage ndũmĩrĩri yakwa. Nĩgetha kinya rĩrĩa ngaria ũndũ ũngĩ makamenya nĩ njĩkĩte atĩa. Rĩu atongoria aitũ nĩ aritũ na tũtikĩũĩ ũrĩa tũgwĩka, no Ngai witũ no egũgĩtũteithia. Ũmũndũ ũthiĩte kũ? Eh? Roho wa ũmũndũ, roho wa ũmũndũ rĩ, wehereire andũ. Ĩĩ, roho wa ũmũndũ, roho wa tha, maũndũ mau nĩ meherire. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩ, ta rĩu ũngĩrora ũteti-inĩ rĩ, mararũa matarĩ na roho wa ũmũndũ, matirĩ na roho wa tha. Ũrakora mũndũ araheo gĩtĩ gĩkĩ na ndaraiganĩra, eh, ona atarutĩte wĩra wa gĩtĩ kĩu nĩ arenda gĩtĩ kĩngĩ. Na nĩkĩo ũraigua kinya angĩ maranyitwo Amerika mena mirioni 600 na thibitarĩ gũkũ nĩ iraga ndawa. Koguo rĩ, roho wa ũmũndũ nĩ weheri, o mũndũ ehuragia na hake. Mũteti ehuragia na hake, na ithuĩ atungatĩri rĩ, mũndũ ehuragia na ha na hake, tondũ rĩu wagĩthiĩ kwĩ mũtungatĩri ũrĩa rĩ, na nĩ ũrenda mũkorwo mũrĩ ngwatanĩro rĩ, na ndarakwenda rĩ, ũgwĩka atĩa? Na githĩ ti ũtigane nake? Ĩni, na ũthiĩ na mbere na maũndũ maku. Tondũ rĩu bũrũri ũyũ rĩ, no Ngai ũngĩtũteithia, ti mũndũ. Ngai nowe ũngĩtũtua kĩndũ kĩmwe, Ngai nowe ũngĩnyitithania makanitha matuĩke kĩndũ kĩmwe, na nĩkĩo ũkoraga hĩndĩ ĩrĩa kanitha ĩrahũrwo ithuĩ nĩ twagaga ngwatanĩro. No andũ a nduthi, andũ a nduthi makĩrĩte atungatĩri. Mũndũ ũmwe wa nduthi wao angĩhutio harĩa bara, ona ndũmenyaga nduthi icio ingĩ ciuma kũ. Nĩ ta makoragwo na kaũndũ meranaga, ndiũĩ kana nĩ ngurubu makoragwo mahingũrĩte kana nĩ kĩ. Thutha wa ndagĩka 5 makoragwo maihũrĩte hau. Mũtungatĩri witũ e thĩna-inĩ, handũ ha tũrũgame nake, ithuĩ tũrũgamaga mwena wa kũmũhũra. Mwena wa thũ ciake nĩguo tũrũgamaga. Kinya ũhoro ũrĩa ũtarĩ wa ma, tũrũgamaga ha? Ũgatuĩka ũrĩ ũmwe wa kũhũra. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ tũtirakĩiguana nawe na wĩ mũtungatĩri rĩ, twathiĩ kũhoya Ngai ũrĩkũ? Ngai ndangĩigua. Nĩwona? Koguo nĩ tũragĩbatara tũgĩe na ngoro ya ũmũndũ, na tũgĩe na ũndũ ũcio ngoro ya kũiguanĩra tha. Nĩwona? Ta rĩu nĩ ũkoraga rĩngĩ Ta rĩu o hĩndĩ online ndahũrĩtwo, ndũngĩona mũtungatĩri wa gũkũmĩrĩria. No Ngai rĩ, Ngai nĩ arũagĩrĩra mũndũ, na Ngai nĩ ahotanagĩra mũndũ wake. Koguo ũndũ ũrĩa wa bata rĩ, no kwĩhoka Ngai mũno, na kũmwĩra Ngai rĩ, nĩ tũkwenda ũgĩe hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ marĩa mothe tũreka. Tondũ Ngai agĩa hamwe na ithuĩ rĩ, nĩ tũrĩtoragia. Na akĩhe ateti ngoro ya wendo rĩ, ona ithuĩ atungatĩri tũherwo ha? Tũherwo hau. Tondũ waheo ngoro ya wendo rĩ, nĩguo ũkũhota kinya kũhoera andũ arĩa makumaga thutha. Tondũ nĩ gũkĩrĩ andũ nao mahoyagĩra mũndũ nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩrĩa ũraheo. Ũgakora mũndũ mũndũ ũtarĩ na kĩndũ rĩ, ũcio ndarĩ na mũndũ wa kũmũhoera. Nĩwona? Ũgakora mũndũ ũtarĩ na kĩndũ rĩ, ndũngĩthikĩrĩrio nĩ mũtungatĩri. Eh? Tondũ nĩ gũkĩrĩ atungatĩri matagĩthikagĩrĩria mũndũ ũtarĩ kĩndũ. Niĩ rĩ, niĩ nĩ ndehothire kwa Ngai. Niĩ thikagĩrĩria mũndũ ũrĩa wĩna hinya na ũrĩa ũtarĩ na hinya. Na nĩ ndĩmuoyagĩra thimũ. Na ngauga atĩrĩrĩ, niĩ mũndũ ahũra thimũ rĩ, wenda tũhoyage nawe rĩ, nda save namba yaku rĩ, nĩ ũguo. Rĩu we ũmenye nĩ twanyitana. No nĩ gũkĩrĩ andũ makoragwo rĩrĩ, marenda ihoya rĩa ndagĩka ĩrĩkũ? Ndarabatara rĩa rũciũ. Rĩu mũndũ ũcio ũtinda ũkĩmũ save thimũ-inĩ rĩ, rĩu mũndũ ũcio ndũngĩmũ save. No nĩ gũkĩrĩ andũ arĩa manduĩte mũthĩnjĩri Ngai wao, na nĩ ndĩmahoyagĩra, na makona Ngai, na mũndũ ena mũthĩnjĩri Ngai rĩ, nĩ kuga mũthĩnjĩri Ngai nĩ akuaga mũrigo waku, ta ũrĩa angĩkua mũrigo wa mwana wake. Twĩ hamwe? Na mũndũ ũcio ũkamũmagĩrĩria, na ũkamũhoera rĩrĩa kwĩna thĩna, ona rĩrĩa gũtarĩ. Ona gũtuĩka gũkĩrĩ andũ tũhoyagĩra, nao maima thĩna-inĩ, au, mauma thĩna-inĩ, ona gathimũ, ona kangeithi, ũkaigua agĩkũhũrĩra rĩngĩ mwana nĩ aranjirie kũnyua bangi. Nĩ tũhoete na ĩĩ, reke ngwĩre nĩ tũhoete na andũ mũno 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 mũno. Ta rĩu he mũndũ wanjĩrĩte nĩ ekũhe mũgũnda eka 3, eka 4. Akĩnjĩra ĩmwe nĩ yakwa, 3 nĩ cia gwaka prayer center. Na arĩ na mũgũnda eka 64. Nĩwona? Mũgũnda ũcio ũkwamĩte, wakwamire mĩaka ta 10. Nĩwona? Na akona mũgũnda ũyũ ũrorete gũthiĩ. Na mũndũ ũcio tũkĩhoya nake, tũgĩthiĩ kũrĩa Katoroni, tũkĩhoya, tũkĩhũrwo nĩ heho, tũkĩganda mwĩrĩ, tũkĩima kũrĩa. Rĩrĩa mũgũnda wokire, na akĩnjĩra mũgũnda rĩu nĩ ũrokire moko-inĩ makwa. Ngwĩciria twaririe oro wiki oro ĩyo, kinya ũmũthĩ ũyũ. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Tũtirĩ twacoka kwaria. Koguo rĩ, Niĩ hoyaga kuma ngoro na ndihoyaga nĩgetha ũhe. Ona tũkĩhoya rĩ, ndiamwĩrĩte ahe mũgũnda. We nĩwe watumũrire kanua gake akiuga mũgũnda ũcio woka moko-inĩ makwa. Ekainya nĩ ngwĩka atĩa? Nĩ ngũruta. Na niĩ hatirĩ thirĩ. Ona ngĩũka rĩngĩ no ngũmũhoera tondũ niĩ nyamũrĩtwo ndutage wĩra ũcio. Koguo nĩ gũkĩrĩ na andũ aingĩ matũinagia gĩtagwo atĩa? Gĩcandĩ gũkũ. Na no wega tondũ no magĩtũmaga tũgĩe na ũgĩ. Na nĩ ũkũhoya nginya mũndũ ũngĩ wakora biacara nĩ ĩragĩrire rĩu agakũhũrĩra o rĩrĩa ĩgathũka rĩngĩ. No gakiuga no wega tondũ nao nĩ megũgĩthiĩ makĩmenyete ũhoro wa Ngai o kahora o kahora na mũndũ akĩmenya ũrĩa Ngai endaga tondũ ti andũ othe moĩ ũrĩa Ngai endaga na Ngai witũ akĩrĩ o mũnene. Nĩguo. Na tũrĩ o hau ha kũnyitanĩrĩra rĩrĩa mũndũ anyitwo nĩ gathĩna ta bishop mũkanyitĩrĩra bishop anyitwo nĩ gathĩna ma bishop magĩrĩirwo kũrũgama nake mũteti anyitwo nĩ gathĩna mũteti ateti mabatiĩ kũrũgama nake. Rĩu nĩ hĩndĩ ngwĩciria Bishop Ben wa kũrĩa JCM arabatara ũteithio wanyu mũno na nĩ ndonete warĩrĩirie nginya kaũndũ kangĩ ka happenĩte last week ka Reverend Joy. Ũhoro ũyũ ũrathiĩ na mbere ta we rĩu wĩ Reverend wĩ Reverend rĩ, mawoni maku nĩ marĩkũ tondũ nĩ ndarikana interview-inĩ ĩyo ĩngĩ watũrĩte Bishop Ben nĩwe ũgakwamũra ta bishop na oho nĩ agoka igongona rĩa kũhingũra kanitha. Woni waku nĩ ũrĩkũ na ũngĩmwĩra atĩa? Rĩu kau ndarĩtie ka Joy nĩ ndaugire ũru. Aca. Ndaugire ũru. Aca. Niĩ ndaririe rĩrĩ ngĩarĩrĩria kanitha wa Ngai na ngĩaria ũhoro wa moritũ marĩa mũtungatĩri na mũtumia wake makoragwo namo. Na ndaririe ũguo nĩ tondũ rĩrĩ o nĩ hĩndĩ maramũrirwo na matirĩ makorwo marĩ atungatĩri hĩndĩ ĩngĩ. Na mũtumia ũcio ciugo iria arĩtie rĩ ndarumanĩte ndarĩtie ũru. Koguo na kuona gĩthuri kĩa mĩaka 60 hau gĩkĩrumana rĩ nĩ ũkũrigwo ona araruma mwarĩ. Nĩwona tondũ nĩ ndakĩonire andũ erĩ atatũ ũguo na no andũ arĩa aingĩ nĩ arĩa makiuga ciugo icio nĩ njega. Ndendaga kũmũmĩrĩria njuge atĩrĩrĩ korwo twakorwo makanitha-inĩ twĩna andũ mena iheo ta icio rĩ nĩkĩo gĩkeno gitũ. Andũ mekwaria ũguo, andũ maramenya ũhoro wa mĩciĩ yao, ti kuga atĩ ona acio makomentaga ũru atĩ athuri ao nĩ ega makarĩkia. Aca, no kũrĩ tũ scandal no harĩa we ũtarĩ wanyitwo na ihinda rĩaku no rĩrĩki no rĩrĩkinya. No na rĩgĩkinyaga rĩ maũndũ marĩa mega tũrona na tũkaigua rĩ reke tũkaigua nĩ mega. Tũtige gũtuaga ũndũ mwega tũkoya ũndũ mwega tũkaũtua ũru. Mũtumia ũcio ndarumanĩte na arĩ na semina njega na rĩu ona nĩguo agĩrĩirwo gũbanga semina nyingĩ. Rĩu kũhana ũguo cingĩũka mũno. Kũhana ũũ? Ĩni. Ĩĩ akĩrĩ wĩra Ngai araruta. Kaĩ niĩ rĩ kaĩ njarĩtie ũhoro wa ndũmĩrĩri mĩaka igana kĩrĩ wa gatandatũ ndanageria gũkirio. Rĩrĩa ũrakirio nĩguo mũndũ endaga akaria mũno. Ĩni. Ona thaa ici kũrĩ na audio ici cira trend. Akĩrĩ guo rĩu gwĩ kwega. Ĩni. Akĩrĩ guo agĩrĩirwo gũkorwo ena hinya. Na rĩu kũrĩa ũrahũrwo nĩguo ũkoragwo kinya na ciugo cia mahoya. Ĩĩ. Rĩu ũhoro ũcio rĩ no korwo mwanjikia handũ horu. Ndamenya nĩ tondũ wa rĩrĩ wanakora mbara-inĩ ta icio mũno online na wanahũrwo na ũgĩcoka ũkiumĩra tondũ kaingĩ ũkoraga rĩmwe no hakorwo harĩ na like andũ aingĩ nĩ mendete kwaria mĩhuhu mũno na wanekora ho nĩkĩo tũrenda ũkorwo Rĩu rĩ, inyuĩ no mũkorwo mũtoĩ ũhoro wa kanitha. Wa mbere kanitha ĩthingithagio maita kenda. Kanitha ĩgĩkarũgama ĩgũaga ĩgĩũkagĩra maita ke Kenda. mbara nyingĩ mũno na Ĩ njerũ. nditũ. Harĩa wahingũrĩra kanitha ona arĩa mena kanitha thaa ici na marona ithiĩte wega mũno na makona ta marahoya mũno na gũkaihũra mũno o ũguo ũrona gũkĩingĩha andũ noguo gũkoragwo na mũrurumo ũkoragwo ũkuhĩrĩirie mũno wa ũru. Na rĩu mĩrurumo ĩno rĩ wĩ kwamũro rĩ ũkoragwo wĩtĩkĩrĩte tondũ nĩ ugaga mega na moru moka nĩ nĩ ũrĩũmagĩrĩria. Rĩu rĩ Bishop Ben rĩ nĩ hĩndĩ athingithio rĩmwe. Amba ũtige na marĩa atarĩ anathingithio atarĩ mũtungatĩri. No rĩu nĩ araingĩrire ngathĩ ya bishofu. Rĩu ũmenye atigĩtie manana. Ĩĩ. Niĩ nani ndigĩtie matatũ. Niĩ ndigĩtie matatũ. Niĩ nĩ ndĩgĩthiangĩte nĩ nyonete maingĩ. Eh? Eh, niĩ ndĩ hakuhĩ kũrĩkia. Gũthiaga ũrĩa marathiĩ magĩũkaga moru biũ. Yani ta kĩũndũ gĩkoragwo ho, yani ta kĩ Bibilia-inĩ no ti kĩandĩke, no nĩ ta kĩũndũ kĩho, tondũ wĩkuona kanitha ĩtarathingithio ndĩkũraga, ndĩkũraga na ndĩkoragwo na hoi. Rĩu JCM nĩ hĩndĩ rĩu marahoya mũno, tondũ matirĩ makorwo kĩũndũ ta kĩrĩkũ gĩkĩ, rĩu marahoya gũkĩra mbere. Koguo nyũmĩrĩrie Bishop Ben, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, mbara ici rĩ no igũkinya mũico, na njuge Ben rĩ tiwe ũkĩhĩtie gũkĩra Sakahora. Ũhoro wa Sakahora nĩ ũiguaga aya maroragirwo haha Kware rĩ, rĩu nĩ ũraigua karĩ thikũ cigana ũhoro ũcio ndũrathirire. Niĩ ndĩmũmĩrĩrie, ndĩmwĩre ndeto icio no igũthi no igũthira, na kanitha rĩrĩa ũrathingitha mũndũ arĩagwo nĩ andũ arĩa me hakuhĩ na Nake. Tondũ kũrĩ ũkoragwo akĩenda ũũ, ũngĩ arenda ũmwamũre, angĩ agakona nĩ ũramũririe ũyũ handũ hakwa, ũngĩ arenda aigagwo mathabu-inĩ, ũngĩ arenda secretary, ũngĩ arenda atuo mũnene wa wa andũ arĩa matongoragia kĩgoco. Kanitha nĩ ĩrĩ mbara nyingĩ mũno, nĩ gũkira tũkiraga. Eh? Ta rĩu niĩ ciakwa rĩu nĩ ikĩrwarũĩtwo nyingĩ, rĩu ndigĩtie ithatũ. Eh? Rĩu nacio tũtiũĩ cigũka na mũrurumo ũrĩkũ, na no ndĩcietere, no ndĩcietereire. Rĩu andũ matoretie mbara nĩ andũ ta Mũirũ, andũ a Ng'ang'a komanda, eh? Eh? Acio nĩ matoretie, na nĩkĩo rĩu mũndũ ũcio ona James Maina ona angĩaria atĩa kana atĩa, kanitha wake ndũngĩthingitha. Nona na aragia ũrĩa ekwenda tondũ nĩ atoretie mbara irĩkũ. Rĩu ũcio ti wa gũthingithio nĩ tũmaũndũ tũhana oro ũguo. Koguo nyende kũmĩrĩria Beni, ndĩmwĩre mbara ici no igũthira, na ũmenye atungatĩri rĩ, ithuĩ nĩ tũhũragwo kinya na maũndũ marĩa wekaga ũtarĩ mũtungati, ũtarĩ mũtungatĩri. Na hĩndĩ ĩrĩa watuĩka mũtungatĩri, ũmenye noguo kinya kũrehagwo twana tũrĩa mwagĩte kinya mwaima cukuru oro ũguo, ũkarehwo kana ĩĩ, ona nĩ arĩ kana arekereirie. Rĩu kwĩna maũndũ maingĩ mũno matarĩ maroka. Nĩ agĩe na hinya na mbara icio, amenye no igũthira, no amenye harĩ ona harĩ ona ingĩ, aikare eharĩrĩirie. Kanitha ũte ũrakinya kinya gwatũka gĩkurubu kĩmwe gĩkehera gĩgathiĩ kwa mũrata waku o hau, kana kĩngĩ gĩgatũka gĩgĩthiaga mũkĩra wa bara o hau ũrĩ, gĩtithiaga Na kũnene. Rĩu mwĩkaga atĩa? Wĩke atĩa na kanitha ti waku? Ĩti Ngai arute wĩra wake nawe ũthi mahoya-inĩ. Eish, niĩ hau kwanja rĩu nĩ ndamba ndamaka, na nĩkĩo njugaga nĩ ũrĩ wisdom, atĩ kĩrĩa gĩcunjĩ kĩmwe gĩtarĩ kĩrauma gĩgathiĩ kwa your friend. Ĩni. Bado gũtirĩ ũndũ onete. Gũtirĩ aiaiaiaiaiaia, ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ndarĩ ũndũ onete. Ĩĩ, ona arĩa angĩ mena kanitha citarĩ irakinya hau, gũtirĩ ũndũ mone. Na rĩu ĩ, Reverend, Ngai nĩ akũheire ũgĩ ũyũ ĩ, no hakorwo he mũndũ ũrarigwo atĩrĩrĩ, nĩ pastor ĩ, arona kanitha wake nĩ ũrathiĩ wega, rĩu arĩ na kĩrĩa akuga arĩa kwĩ ũrĩa matareka, mabatiĩ gwĩka ũũ, mabatiĩ gũkorwo magĩka ũna nona ũhoro wĩgiĩ kwamũra, nĩ waria ũhoro wa kwamũra, angĩ magakorwo makĩigua ũru, yani arĩa matarĩ marakinya hau mabatiĩ gũkorwo magĩka Rĩu arĩa matarĩ marakinya hau rĩ, magĩrĩirwo meterere ihinda rĩao rĩkinye. Ndũkamũrĩrwo harĩa hatagĩrĩire, mbara ikũingĩhĩre. Twĩ hamwe? Na rĩngĩ ũrona kinya bũrũri wĩna thĩna tondũ kũrĩ andũ maitĩrĩirio maguta ma ũthamaki ihinda rĩtarĩ iki rĩtarĩ ikinyu. Twĩ hamwe? Rĩu rĩ, nĩ meterere ihinda rĩao rĩkinye. Na njuge atĩrĩrĩ, ũrĩa ũraririe ndeto icio tũracigua social media ĩ, ũrĩa ũrapostire nyamũ icio rĩ, audio icio rĩ, ũrĩa warekondire nyamũ icio rĩ, nĩ angĩarekondire na ikare nacio na akire. Ũyũ wa US. Ndiũĩ nũ. Nĩ wa US, kengwĩre. Wa US kũrĩa marĩ. Ĩ, andũ a US nĩ arĩa mahũraga marĩ kũ? Niĩ ona Marĩ o kũu. Marĩ US. Ĩ, marĩ US. Mathiko Anga ti andũ ega. Yakwa yarĩ njũru tondũ yakwa nĩ yagĩthire mweri na ciumia 2, ngwetaga oro mũthenya nĩ ni ndarĩ cai wa hwaĩ, supper ya hwaĩ-inĩ. Rĩu rĩ, njuge mũndũ ũrĩa ũrarekereirie nyamũ icio rĩ, nĩwe wĩna mahĩtia biũ, tondũ ona korwo ndeto icio nĩ ciaririo ũguo ũguo tũrakĩigua mĩario, tondũ ĩkĩrĩ ho ĩ, ona korwo nĩ maririe ũguo rĩ na makire rĩ, ndeto icio rĩ citingĩrĩ na thĩna. No mũndũ ũrĩa ũrarekereirie audio icio nĩ arahĩtirie mũno, tondũ wa mbere ti kĩa Ngai arahũra. Nĩ kanitha wa Ngai arahũ arahũra nĩ angĩragĩire tu. Na nĩ wanjũria kĩũria ũhoro wa ngoro ya ũmũndũ, ũmũndũ ũyũ wathire kũ? Rĩu ũcio nĩ mũndũ ũtarĩ na ngoro ya ũmũndũ. Although nĩ ndĩramenya no mũkwandĩka ũru, he mũndũ ũraigire njangiri kabaga njangiri, niĩ ndiĩ njangiri. No nĩ atĩrĩrĩ, ona ũgĩkomentaga hau rĩ, uge ũru rĩ, tamba weherie mĩario ĩyo, tamba weherie kĩũndũ kĩu ũiguĩte meciria-inĩ maku ĩ, wambe woe kanitha wa JCM ũwĩkĩre meciria-inĩ maku. Ũteithĩtie andũ aigana? Nĩ andũ aigana matarathiaga kanitha maranjirie gũthiĩ? Nĩwona? Eh? Thia rĩ, ĩthũire mũmĩanĩrĩri, no ndĩthũire mũmĩo. O ũrĩa ĩrathiĩ yugĩrĩirio nĩguo ĩthiaga yongereire ihenya. Koguo naho haha rĩ, ũyũ ũraugĩrĩirie ndeto ici ĩ, nĩ arahĩtirie biũ. Na rĩu haha nĩ harĩa twĩtĩkĩraga mahĩtia nĩ mekĩ, nĩ mekĩka. Na nĩ njũĩ ona mwaria ũrĩa ũraririe ndeto icio ĩ, ũrĩa waririe rĩ, ndaririe oĩ ndeto icio no cikinye ha. Tondũ ũngĩthikĩrĩria ndeto icio he handũ arauga atĩrĩrĩ, arauga atĩrĩrĩ, wa mbere rĩ, ndingĩrũa na kanitha. Ĩĩ, arauga ndangĩrũa na kanitha. Nĩwona? Na akauga we ona ũrĩa ekĩte JCM angĩenda kũrĩhwo nĩ Ngai. Ĩĩ, nĩwona? Koguo rĩ, andũ nĩ maragia, tũrĩ o andũ, ona niĩ no tũhũranĩre thimũ na twarie ũhoro wa mũndũ, no okorwo wĩ mũndũ mũgima rĩ, ndũngĩthiĩ kwaria ndeto ta irĩkũ? Ndeto ta icio. Ndeto ingĩ nĩ cia gũkira. Na ithuĩ akũrinũ tũinaga rwĩmbo tũkauga atĩrĩrĩ, mbere ya kuga ũndũ wothe ũtaneka, wĩcirie wega na ũgima. Meciria nĩmo gĩtina kĩa nyũmba ya ngoro yaku. Rĩu mũndũ ũyũ nĩ arahĩtirie mũno nĩ kũrekereria audio icio, tondũ rĩu kinya andũ angĩ gũkũ mararia nĩ magĩte wĩra, rĩu wĩra wao nĩ gũtinda magĩcambaca nyamũ irĩkũ. No nĩ atĩrĩrĩ, ndeto icio rĩ, ciĩna mũico. No ũmenye atĩrĩrĩ, Kĩengei akĩhũragwo rĩ, kwĩna andũ angĩ matekuona mbara ĩyo, marona kawega karĩa meki, koguo kwĩna andũ angĩ me mahoya-inĩ. Na niĩ na nĩndĩramwĩrire, niĩ ndĩramũhoera hitho-inĩ, tondũ niĩ nĩ njũĩ mbara cia kanitha ũrĩa ciũkaga na ũrĩa ciendaga. Koguo rĩ, nĩ agĩe na hinya. Na JCM rĩ, ndĩgũthira. Tondũ angĩ metereire njũke haha maige njuge nĩ ĩgũthira. Tondũ thũ citũ ciendaga tũthire. Na niĩ rĩ, mũthigari rĩ, angĩthiĩ mbara-inĩ rĩ, agurare rĩ, oyagwo nĩ thigari ici ingĩ. Ndatigagwo mbara-inĩ. Mamuoyaga makorana, makora nake. Koguo niĩ ũrĩa wothe kũrĩ rĩ, nguga atĩrĩrĩ, ona akĩhũragwo ĩ, kĩengei-inĩ witũ, tũtikũmũte na tũtikũmũraga, tũkũmwĩkĩra hinya. Na Ngai rĩ, okorwo hena ũndũ wĩho rĩ, Ngai nowe ũkũmũthonde. O ũguo Ngai amwarĩria agĩtuĩka mũtungatĩri tũtarĩ ho rĩ, Ngai nowe ũkũmwarĩria na njĩra ĩngĩ. Sawa sawa. Ĩni, hena ũndũ ũngĩ. Ĩni, matige na mbara icio, ti njega, icio ona itirĩ na gĩtĩo. Ona andũ arĩa othe maracambaca nyamũ icio gũcianĩra, matireka wega. Inyuĩ nĩ mũciĩte? Gũcio ciranjirie gũcio ira, actually ona wahingũra TikTok rĩ, nocio. Ciĩkuo. No rĩrĩ, tondũ nĩ twakĩhũragwo nĩ woria kana ithuĩ nĩ twĩkĩrĩte, mũno mũno ithuĩ twĩ ta content creators nĩ twahũragwo mũno na tũkerwo nĩ ithuĩ twĩkaga ũguo. No rĩu ndeto-inĩ ici ciothe nĩwona tarĩ ithuĩ. Ti inyuĩ, no nĩ atĩrĩrĩ, ndeto ciĩhaga nĩ rĩrĩ, tondũ mũndũ ũrĩa wĩroragĩra Inooro rĩ, kũrĩ ũngĩ wĩroragĩra Kameme. Nĩwona? Na nĩ kũrĩ ũngĩ nake ndendaga kũigua Kameme, endete coro, kaba athiĩ akamĩiguĩre gĩcagi. Nĩwona? Rĩu rĩ, rĩrĩa wacĩa gwaku rĩ, we wahana mũndũ, ũhana rĩu andũ arĩa mathikagĩrĩria rĩ, nĩ wa proof ũhoro ũcio nĩ wa ma, na ũguo nĩguo kũrĩ, magĩrĩirwo metĩkie atĩa? Tondũ rĩrĩa rĩothe ũraria, ũkoragwo ũkĩra andũ acio ũndũ ũyũ nĩ nyambĩte kũũtuĩria. Nĩwona? Ta rĩu rĩrĩa ndĩraheana ndũmĩrĩri rĩ, ndingĩheo ndũmĩrĩri ũmũthĩ njũke ndĩmĩarĩtie, nyambaga kũhoya Ngai nĩgetha menye ũhoro ũcio ndawaria rĩ, nĩ ũkũrehe thĩna, ndawaria rĩ, nĩ ũgũteithia bũrũri. Na nĩkĩo Ngai angĩnjĩra kwĩna ũru, Ngai niĩ neanaga ndũmĩrĩri, Ngai ahe kĩhonia kĩa ũru ũrĩkũ. Ngoka Ngai araiga nĩ egwĩka ũũ, na araiga kĩhonia nĩ gĩkĩ. Na nĩkĩo njĩraga andũ mahoya mũno, tũrĩre mahoya-inĩ. Sawasawa? Ĩni, mũtiga kĩra nyamũ citũ iria. Ta rĩu Aca, ona tũticĩte, ona niĩ ndiramĩonaga ona. Ĩti mũgoka kinya kanitha-inĩ mũkoya kĩhunjio, mũgekĩra. Eh? Handũ ha gũkĩoywo harĩa harĩa twagũthwo. Nĩtũcokagĩria Bishop ngatho mũno tondũ nĩ atũheaga rũtha rwa gũkorwo tũgĩkĩra video ciake na ũrĩa arakorwo agĩka. Arabu ona andũ, ona mũndũ agĩkaga gũkorwo na ka negative, no wega tuone andũ makoragwo magĩteithĩkĩra kũrĩa ũguo JCM Movies. Andũ nĩ mathiaga makaheo mũtu, kwĩna Lord's Store, andũ aingĩ nĩ mateithĩkagĩra kũu. Koguo ĩ, ndigwĩciria. Ĩĩ, nĩ wega andũ rĩ, andũ ũrĩa marathiĩ mateithĩkĩte rĩ, angĩkorwo mũndũ athiĩ kũu nĩ arateithĩka rĩ, na niĩ oka gwakwa kũrĩ njĩra ĩrĩa ateithĩkaga nayo rĩ, mũndũ agĩrĩirwo gũthiĩ harĩa andũ mena uhuru wa kũhoya Ngai ũrĩa mekwenda. Koguo reke andũ matige mbara. Nĩguo. Mbara icio nĩ nditũ, nĩ nditũ. Na rĩrĩa kũrũri aririe ũhoro ũcio, no ndamũhũrĩire thimũ na ngĩmwĩra handũ hau onakorwo noguo mũkoragwo hamwe nĩ mũwaine mũno ĩ, na nĩ wega wĩtĩkĩre kĩ kũhoreria ũndũ ũcio, na akĩnjĩra nĩ aigua. Rĩngĩ Bishop Ben no age kũmenya. Na ngwĩciria hĩndĩ ĩyo nĩndamũhũrĩire thimũ, no ngwĩciria agĩkorwo e busy anyitanĩte. Nĩ ndaririe na Kũrũria tondũ Kũrũria nĩ mũrata wakwa, na ngwĩciria ona wiki ta 3 itirathirĩte tũtaimĩte kwao. Koguo kwĩ hĩndĩ tũrarĩ kwao mũciĩ, na tũrarĩ na aciari, tũrarĩ na cousin ciake, sister ciake, na nĩ gũkĩrĩ andũ angĩ kũu makoragwo marĩ o majaji, bamĩrĩ ciao nĩo niĩ ndĩrathiĩte through majaji. He majaji manyendete mũno, rĩu mena ũndũ no nginya manjĩte. Koguo Kũrũria nĩ mũrata wakwa. Ĩĩ. Na rĩu ĩ, tũtoimĩte hau ũguo Reverend ĩ, andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩyũria online. Kwĩ andũ aingĩ makoragwo me rĩu okorwo nĩ tawe nĩ magwĩtĩkĩtie mũno, rĩu mararigwo tũkũrora nakũ. Ũhoro ũyũ wa gwĩtigĩra kĩgongona ĩ, wathire kũ? Ũgakora atĩ maũndũ mangĩ ũraigua marekwo nĩ ahunjia. Rĩu rĩ, maũndũ mangĩ rĩ, marekwo tondũ mũndũ nĩ mũndũ, na mũndũ no eke ũrĩa ekwenda. No nĩ tũrabatara rĩrĩ, kũhoya Ngai atũhe roho mũtheru. Roho nĩguo ũkanagia mũndũ. Ta rĩu no ũthiĩ kũrĩpu kana, ũtanakuhĩrĩria gwĩka gĩko kĩu rĩ, hagĩe roho ũgũkwarĩria ũkuonia ũndũ ũcio nĩ mũ. Rĩu andũ aingĩ rĩ, nĩ magĩte roho. Ona angĩ marumanaga online nĩ kwaga roho. Mũndũ ũcio ndangĩkũruma ena roho wa Ngai. Koguo kĩrĩa tũrabatara nĩ roho wa Ngai atonye thĩinĩ witũ, nĩgetha kanitha wa Ngai ũrũgame. Tondũ rĩu rĩrĩa tũrathiĩ tũcambithĩtie kanitha rĩ, noguo ũhoro wa Ngai ũrathiĩ ũnyararĩkĩte. Nĩguo? Ĩni. Wow. Na tũkĩrĩkĩrĩria, rĩu wĩ tawe ta mũtungatĩri, no tũkorwo rĩngĩ nĩ tũragĩtetera mũndũ ũgwĩtwo Bishop Ben mũno, tũgakĩriganĩrwo nĩ ũrĩa ũrakĩaragia audio-inĩ situation ĩrĩa angĩkorwo ta mũtungatĩri rĩngĩ no akorwo akĩenda mũndũ ũngĩmumĩrĩria, ũngĩmwĩra atĩa? Niĩ wa mbere rĩ, niĩ ndiratetera Ben. Niĩ ndĩrarĩria kanitha wa Ngai, kanitha wa Ngai. Atuĩtwo ta mũtongoria wa kanitha ũrĩkũ ũcio nĩ mũrata wakwa, kwĩ maũndũ mangĩ tũngĩkĩaria. No rĩu kanitha wa Ngai, kando na ũrata, nĩ twagĩrĩirwo kũrora kanitha wa Ngai, kanitha wa Ngai. Koguo rĩ, wĩona nĩ mwega, niĩ nĩ ndĩraria. Niĩ gũtirĩ mũtungatĩri ona ũmwe waumĩrire kwaria. Niĩ ndarumirio, hĩ, ndagũthirwo, no Ngai wakwa, niĩ ndathire o maru-inĩ, ngiuga we Ngai nĩwe ũkũndũĩrĩra. Na Ngai nĩ ũĩ ndeto ici ti cia ma, no nĩ atĩrĩrĩ, ndeto icio Ngai ndacokire agĩcinina o rĩmwe. Andũ acio ithe matiacokire makĩhĩtania. Andũ acio matiacokire amwe Ngai akĩmahũra na mũrimũ. Andũ acio ithe matiacokire kũhũrĩra thimũ ndĩmarekere. Amwe ao nĩ mahũrĩte thimũ ndĩmarekere. Ũrĩa warĩtie humbĩrĩte ndeto cia maheni rĩ, ũmũthĩ ũyũ mũrimũ ũrĩa ndamũhoeire akĩhona rĩ, 10,000 icio aheirwo nĩgetha njambie rĩ, citiamũteithirie. Mũrimũ ũcio nĩ ũracoki? Ũracokire. Ona rĩka kũhũrĩra thimũ ngiuma kanitha-inĩ akĩrĩraga ndĩmũhoere. Na ngĩmũhoera thimũ-inĩ. Rĩu nĩ tũrĩtigagĩra kinya gũkĩhoera kinya mũndũ thimũ-inĩ. Tondũ ti ũhoe ti nakũ no mathĩna. Rĩu ndiũĩ tũgũkĩrora nakũ. No nĩ nguga atĩrĩ, ngwenda kwarĩrĩria kanitha wothe wa Ngai, njuge nĩ wega tũtĩye Ngai, na rĩrĩa ona kwagĩa na ũndũ ta ũcio, tũgatiga kũhũra kanitha, tondũ tũrereirwo makanitha. Njoke njuge ona thirikari rĩ, ndĩkahũre kanitha. Mawatho macio tũrahĩtũkĩrio ma kĩrĩa ma mawaganu, ma ũcoga, ũ lesbian, na kanitha kwĩrwo tũ register rĩngĩ. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũtũma Ngai arakare, ahũre bũrũri, Na nĩ njĩra ĩmwe ya gũtũma bũrũri ũgĩe na waganu mũno na Ngai atũrakarĩre. Ĩni. Na rĩu Reverend ĩ, kwĩ andũ aingĩ na nĩ makũrũmagĩrĩra mũno na nĩ marakorwo magĩtwĩrorera. Andũ aingĩ makomentirie o macomment. Nĩ mona mũndũ ta mũhunjia nĩ akorwo akĩarĩrĩria na korwo kaũndũ kau ti kama, ũgakora nĩ aracangĩra na njĩra nene mũno ũhoro wa kwaria indo ingĩ ona atoĩ. No nyende ũkorwo ũkĩmatarĩria ũhoro Toria wĩgiĩ wega, ndinanyita mũndũ ũraria. Like mũndũ ũraria mũno, tuge indo nĩ cia mũhuhu, ĩno nĩ ndungata ya Ngai, nĩ mũitĩrĩrie maguta. Nake Mbara akaingĩra cia- ndeto-inĩ akaingĩrĩra mbara-inĩ cia mũndũ mũitĩrĩrie maguta. Mũndũ wothe ũrahũra mũtungatĩri ũrĩa ũngĩ rĩ, wa mbere nĩ mũndũ wageretie kũiga kanitha ĩkĩrema. Wa kerĩ, rĩtwa rĩake rĩgakorwo rĩ inene no kanitha nĩ yamũregire. Number 3, nĩ kũrĩ mũndũ ũhunjagia kinya TV-inĩ, nyamũ-inĩ ta ici, rendio-inĩ, no ndarĩ gwĩtĩkĩrĩka. Ũgakora gũtirĩ andũ marakuma thutha. Rĩu mũndũ ũcio atũraga na mbara na ũiru. Nĩwona kũhũra andũ arĩa angĩ, kũhũra andũ arĩa angĩ, kũmokĩrĩra, kũmathinĩkania. O agĩetha rĩrĩ, agĩetha gacĩra one kana andũ acio no matige kũrũmĩrĩra ũcio arahũra, mamũrũmĩrĩre. Kĩu nĩkĩo andũ mateng'eranagia nakĩo. Ta rĩu ithuĩ ndũrona kinya online. Inyuĩ andũ nĩ mũĩ nĩ niĩ ndũrĩte heanĩte ndũmĩrĩri online. Nĩguo mbona rĩu gũkĩte andũ aingĩ. Tondũ nĩ ndahũra ime, kwagĩa na njĩra, maũndũ marĩa mararia rĩ, matingĩaririe, matikanyitwo nĩ thirikari. Nĩwona? Rĩu rĩ, ũgakora andũ acio rĩ, yes gũkĩrĩ namo marakĩaria ũhoro mwega na ũkaigua mũndũ ũyũ nĩma nĩ Ngai ũmũtungatĩte. No namba nene rĩ, ĩroya ndũmĩrĩri iria ndanaria, agathiĩ akaicokera channel-inĩ ya mũndũ ũngĩ. Nĩwona? Rĩu ndĩronire ũngĩ akĩaria ũhoro wa mĩaki. Ndũmĩrĩri ĩyo rĩ, ndamĩarĩtie hĩndĩ ya mũiyũro. Nĩwona? Ũhoro wa mũiyũro ĩno ndĩraiga kwĩ mũiyũro ĩgũka rĩ, na thirikari ĩbange rĩ, ĩbange andũ tene tũtikanagĩe na maũndũ ma ikuũ rĩ, na watungatĩri tũrũgame tũhingithie rĩ, ndĩragũrire kwĩna mũndũ ũraria ũhoro ũrĩkũ. Yaani kaũndũ karĩa gothe ndaria, ndaria ũhoro wa mĩtino ya ngari, rĩu tũrabatara kũhoera mabarabara mũno, tondũ kĩũndũ gĩkĩ kĩa mĩaki kĩratwarana na accident cia barabara. Na ũndũ ũcio ũhoerwo Ngai mũno, na kinya ngari, ngari ici ici ikuaga kĩ maguta. Kũronekana ngari ĩgwĩte ĩna maguta na andũ makahĩra ho. Koguo nĩ ngwenda kwĩra andũ matigeke maũndũ marĩa andũ mekaga, atĩ ngari yagwa ũgathiĩ hau, caitani nĩ endaga kwĩgocithia maũndũ-inĩ ta marĩkũ. Koguo kwĩna ngari ĩronekana ĩkĩgwa. Tũkũhoya. Nĩguo. Wow, na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, kana tũkĩherera maũndũ macio mothe rĩ, nĩ wakoretwo watwĩra hena mahoya megũkorwo makĩhanĩka kũrĩa Nyĩrĩ, na ũgĩtwĩra nĩ ũgũtwĩta. Ona tondũ ũrauga nĩ tũkũrĩire, we nĩwe ũtũrĩire, tondũ ndũkoretwo ũgĩtũhe update. Na nĩ watwĩrire nĩ ũratanya nginya atongoria matiganĩte. Ndĩrenda ũtũhe update ĩyo. Rĩu rĩ, mahoya mararĩ maragĩrĩirwo gũkorwo me ma mweri 7 mweri ũyũ, Saturday nĩ ĩrahĩtũkire, no tũgĩkorwo twĩ kwagĩa na kaũndũ, president akiuga no ende gũkorwo mahoya-inĩ marĩkũ macio. Na rĩu ũndũ tũtiakigĩrĩire na date ĩngĩ, amenyire tũtigĩtie wiki ĩmwe rĩ, agĩkĩũria kana no tũcenjie date. Tũgĩkĩmwĩra hatikĩrĩ na thĩna, na no ende gũkorwo ho, nake no ende kũigua mũgambo wa Ngai. Rĩu rĩ, tiguo aragĩthiaga China. Rĩu rĩ, tũgĩkĩmwĩra twethere date ĩrĩa yagĩrĩire. Na agĩthiĩ China rĩ, tũtirĩ tũraheo date, no nĩ tũkũheo. No nĩ twahĩtirie ithuĩ, njuge niĩ hakwa, ndahĩtirie hamwe na arĩa twaikarire thĩ tũkĩaria, tondũ tũtiekire ũrĩa Ngai augĩte. Tondũ mahoya mau rĩ, matiarĩ make. Mahoya mau marĩ ma andũ a Mount Kenya, maheranĩre, tũrekanĩre, tũtuĩke kĩndũ kĩmwe, tũcoke tũhoere bũrũri, nake president rĩ, abange mahoya make. Rĩu no harĩa ndathũrire gũkararia andũ acio, no twacoka twatigana after thikũ 3 rĩ, nĩguo ndaiguire mũgambo ũcio wanjarĩria atĩ mahoya macio ndagĩrĩirwo gũkorwo arĩ ho, matiarĩ make. Eterere mahoya mau mabango, nake acoke athikĩrĩrie ndũmĩrĩri ya Ngai, etane make, na agĩtana rĩ, akorwo akĩmenya aretana nĩ ũndũ wa kĩ. Wona? Kaũndũ ta kau rĩu tũragĩtĩria, no nĩ tũrakĩhoya. Rĩu ningĩ harĩa tũngĩrabangĩire rĩ, harĩa tũngĩretheire date rĩ, tiguo rĩu kũragĩire na mwaki kũrĩa Nyĩrĩ. Rĩu tũrakiuga ndũgĩtinde ũkĩhũrĩra mũnene thimũ ũmũragie date, na hĩndĩ ĩyo nĩ kũrĩra ararĩra nĩ tondũ wa andũ ake. Tũrakiuga tũgĩkorwo na ihinda inini, no ngunia no tũrakĩgũra, tondũ no njũĩ no tũgũkorwo na time ya gũthiĩ tuongereire ngunia. Tondũ tũrenda ngunia 1500, na rĩu twĩna ngunia 400. Koguo mũndũ ũngĩhota gũtũgũrĩra ngunia ĩmwe nĩ 500. Ngunia ĩyo kũgũra, kũmĩtumithia na gũtwara harĩa yagĩrĩire ĩrahũthĩra ciringi 500. Nĩ ngunia cia mahoya, tũkaĩre bũrũri witũ, tũthaithe Ngai, na Ngai nĩ ekũhonia bũrũri, tondũ ona Nineve mehumbire nguo cia makunia magĩkaĩra Ngai. Ayahudi rĩrĩa mendaga kũninwo, andũ acio mehumbire nguo cia makunia magĩkaĩra Ngai, nake Ngai akĩigua gũkaya kwao. Marũa marĩa mandĩkĩtwo ma kũmanina, gũgĩtuĩka kwandĩkwo marũa mangĩ ma gũthahia marĩa mekwandĩkĩtwo. Koguo Ngai witũ rĩ, aroingĩrĩra ũndũ-inĩ ũyũ, na mahoya maya matuĩke mamwe ma kũhonia bũrũri witũ, mahonie atongoria, mahonie kabira ciothe, na mahonie makanitha, na kũrĩa kũngĩ guothe kũngĩkorwo kwĩna mathĩna. Ona arĩa marwarĩire mĩciĩ, ona arĩa matarĩ mawĩra me mabũrũri ma nanja, Ngai amahe maratathi, Ngai amahe mawĩra, na mathũkũma cikanyita moko. Ũrĩa wothe ũkwenda gũtũ support kũgũra ngunia kana gũtũ support gwaka kĩgongona, Ngai nĩ egũkũrathima na agwĩke wega. Ĩĩ. Hena ũndũ ũngĩ ũroria? Itanaheana namba. Niĩ ngwendaga kũria, na kanitha rĩ, tũrahingũra rĩ? Kanitha rĩ, kanitha tũtirĩ na date, no nĩ tũrahoya Ngai tũũhingũre mwaka ũyũ, tondũ nona ta rĩu nĩ tũrekĩrĩte, nĩ tũranjĩrĩria gwĩkĩra turaco, no floor ya thĩ rĩ, igũrũ nĩ twĩkĩrĩte, floor ya thĩ rĩ, ĩrakorwo ĩna thĩna, nĩ njatũkangu, kũratuĩka no ĩkire atĩa, no yambũrirwo ĩthondekwo rĩngĩ. Nĩwona ũguo no twathiĩ hathara ĩngĩ nene mũno. Rĩu nĩkĩo tũrauga tũtiramenya date, no nĩ tũkwenda andũ matũteithĩrĩrie, ngari ĩmwe ya mũthanga, ya mahiga, kagoto, tondũ ona rĩu kanitha nĩ wambĩte kũrũgama. Ĩĩ. Ĩĩ, no tũgũkĩgĩa na date nĩ ũndũ wa Ngai, na nĩ ũkũrĩka. Tũkĩonete mirioni 35. Na nĩ mũnene mũno. Ĩĩ. Congratulations. Ĩni ndũkuona kanitha ũcio harĩa Ngai atũkinyĩtie. Kanitha ũcio nĩ wa mũgambo, na arĩa makaga maragĩrio nĩ Ngai. Ĩyo kanitha gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩrio kũmĩaka atacagũrĩtwo nĩ Ngai. Na ndĩna arata aingĩ mũno nginya atongu, na ndimetaga. Ĩĩ, tondũ kũrĩ amwe matarĩ athure gwaka kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ. Mũndũ ndarĩ na mwĩtũ. No kĩgongona kĩu rĩ, kũrĩ arĩa metĩtwo. Ĩni. Ĩni. Na njĩre andũ aya atĩrĩrĩ, nĩ tũrabangire harambĩ na tũkamĩkĩra gũkũ. Gũkũ Blue Springs. Ĩĩ. Mweri 17, mweri wa 11, tũgakorwo na harambĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie, tuone kana no tũhingũre Dithemba. Ningĩ rĩu ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ tũkĩrutaga mbia rĩ, tuona nĩ ũkuhĩrĩirie kũrĩka rĩ, no date tũgwĩkĩra. No date. Wow. All the best. Aha. Wĩna kĩũria kĩngĩ, Triple M? Aca, ngwĩciria no tũrĩkie, tondũ Reverend nĩ akorwo agĩtũtarĩria mothe. No encourage andũ arĩa marakorwo magĩtwĩrorera, he mũndũ ũkuĩte ngoro, he mũndũ ũrarigwo gwĩka atĩa, nĩ warĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ kĩhiko, ngoma nĩ ararũa na kĩhiko, he mũndũ ũratigirwo ira na ũtukũ na kĩ. Nangĩ matiganire rũcinĩ. Na angĩ Ah, na matiganire. ũkĩarĩrĩria rĩ, Na ũngĩ ararĩ nĩ kũrĩra ararĩra nĩ ekwendaga gũthiĩ kũhika. Nginya ũhoro wa rĩrĩ, nginya ici cia relationship and dating. Ũkũragia thĩ. Aria. Rĩu rĩ, maũndũ macio rĩ, no twage kũmaheithĩria haha. Nĩkĩo ndakwĩra kũrĩ mũndũ ũkaga nĩgetha mũhoyage nake, tondũ mũndũ ũcio ti gũkũhũthĩra arenda gũkũhũthĩra. Nĩ ngũneana namba. We ngoro yaku ĩ thĩ mũno rĩ, Ngai arokũhe hinya, Ngai arokũhonia, Ngai arũgamie kĩhiko gĩaku. Njoke njuge atĩrĩrĩ, woya namba yakwa rĩ, we ũkwenda tũhoyage nawe rĩ, nyandĩkĩra rĩtwa rĩaku hau WhatsApp-inĩ na ũnjĩre wĩkũ. Harĩa ngũcĩbĩra namba ĩyo, harĩa ngũingĩrĩra, tondũ nĩ ngoragwo na message nyingĩ rĩ, ndacĩbu namba ĩyo rĩ, we ĩtĩkĩra nĩ ndatuĩka mũthĩnjĩri Ngai waku, na nĩ tũrĩhoyaga nawe, na nĩ ngũkũnyitĩrĩra wĩna kĩndũ ũtarĩ kĩndũ. Kũheana nĩ ngoro ya mũndũ. Ũraigua nĩ ũkũhotha, ũigue nĩ ũkũruta gĩcunjĩ, ũigue nĩ ũkũruta indo cia ngatho, kana ũigue ndũkũruta, niĩ ndikoragwo ndĩna thirĩ na wĩra ũrĩa ndutaga, tondũ niĩ Ngai nĩ andĩhaga na njĩra ĩngĩ. Na Ngai ndarĩ areka ndarĩre, ndarĩ areka ciana ciakwa cingatwo cukuru. Ngai nĩ arahũraga o mũndũ akaiga nĩ niĩ ngũrĩha tamu ĩno, tondũ no kũrĩ andũ makĩndĩĩte, na nĩ kũrĩ andũ manduĩte mũthĩnjĩri Ngai wa mũthĩnjĩri Ngai wao. Na rĩu na nja kwĩ andũ aingĩ mũno hoyaga nao, na nĩ mandĩĩte, magatĩĩa ũtungata wakwa. Koguo we ũkwenda kũũmĩrĩrio, njetha na thimũ. Ĩni. Wow. Na ũkĩheana kĩrĩa namba rĩ, ndĩrenda ũ make final remarks cia ũhoro ũyũ wothe. Andũ ũrona thaa icio na waingĩra Facebook, Reverend, ũgakora o mũndũ andĩkĩte ũndũ wake, na maũndũ macio mothe marerekerio mũndũ gwĩtwo Bishop Ben. Aria ciugo cia mũico kũrĩ andũ a TikTok, tondũ nĩo marakĩaria mũno, na andũ othe jumla, nginya kũrĩa mwena wa Facebook. Andũ a TikTok na inyuothe kĩjumla, tondũ nĩ njũĩ ngwaria na mũrumane, no arĩa marumanaga nĩ arĩa matarĩ Ngai thĩinĩ wao, na arĩa moĩ nĩ athingu gũkĩra arĩa angĩ, na arĩa moĩ o matingĩkorwo nĩ ũndũ ta ũrĩkũ. Onokorwo ndũrĩ mũhunjia, kũrĩ o ũndũ ũrĩ gũkora. Ta rĩu he mũndũ wamenyerete o gũkũ gũkũ, na no mũrata wanyu. Rĩrĩa ndahũragwo anjĩrĩte atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndonete ekĩrĩte nyamũ yakwa, ngĩmũria werĩ, niĩ ndirĩ ndona ũkĩnjĩka interview, ndirĩ ndona ũkĩhũrĩra thimũ, no nĩ ndona wĩkĩrĩte video yakwa hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũru. Akĩnjĩra ĩ ithuĩ rĩ no gwetha gĩa kũrĩa, tũtirĩ na ũru. Ngĩmwĩra no wethe gĩa kũrĩa, ũhoro ũrĩa wothe ndanaria mwega, waga wagĩte kuwona ihinda rĩu rĩothe, wona oro ũru. Akĩnjĩra rĩu rĩ, ĩka atĩrĩrĩ, tondũ hena angĩ mekĩrĩte rĩ, twethere 10,000 10,000 tũrute ĩ, na twanjĩrĩrie kwaria ũhoro waku mwe, tuge nĩ maheni, na angĩ anga tuge anga nĩ kũigĩrĩrwo, angĩ makanjĩra anga twethe mũndũ tũmũnengere 5,000 aria akĩrĩraga atĩ onake auge arĩ ho, ndeto icio ikĩario cia gũthũkĩria rĩtwa, auge nĩ atĩ nĩ twerirwo nĩ tũkũneo mbia, auge niĩ ndĩraigire ndigũcambia reverend, ndũthiĩ na mbere na kũnjambia, ĩ kũgũtũra ũnjambagia. Rĩu rĩ, niĩ ndĩgĩmwĩra ndingĩmũhe mbia nĩgetha njarĩrĩrie na ndeto hatarĩ, okorwo hoyo, okorwo andũ aya marahũkĩte manjũkĩrĩre, okorwo nĩ Ngai ũtũmĩte rĩ, Ngai nĩ ekwĩrũĩrĩra, ũreke thiĩ na mbere na kũhũrwo. No okorwo nĩ wa ti Ngai rĩ, Ngai no ekũhoria ũndũ ũrĩkũ, na we waigua nĩ ũkũruta ũrute, waigua ndũkũruta ũika ũikare. Arutire, amĩrutire kwĩ mũthenya, amĩkĩmĩkĩra thaa 8 cia ũtukũ rĩngĩ. Rĩu rĩ, rĩu niĩ no nyũmĩrĩirie Ben ndĩmwĩre atige kũmaka, na nyũmĩrĩrie ona arĩa angĩ, tondũ to Ben ũgĩkĩrĩtwo kuo, nĩ aingĩ. Ona hatikĩrĩ mũtumia ũngĩ ona ũtũraga ĩkĩraga mũtungatĩri ũngĩ mũnene mũno. Gũtirĩ mũndũ ũtahũragwo. Na reke ngwĩre, ona ũcio anjĩtagia 10,000, we ndaimĩte ecirĩtie atĩrĩrĩ, kwĩ hĩndĩ ĩngĩũka onake anjie gũkĩrĩrwo. Rĩu ndĩronire nake no araturendi, nĩwe ũrahũrwo, arathiũrũrũka ũguo, ĩ akerwo anga nĩ wekire, ĩ kinya maũndũ moru biũ gũkĩra marĩa ndakĩigĩrĩirwo. Rĩu rĩ, ndũkanahũre mũndũ, tondũ nyamũ-inĩ ĩno yaku, channel-inĩ ĩno yaku, no ũkore rũciũ nĩwe wĩho ũkĩhũrwo. Koguo niĩ nyũmĩrĩrie andũ na njĩre andũ a TikTok, tigai, rekei tũkaragia ma Ngai mũno, na gũtuĩka andũ aingĩ mona ũhoro wa Ngai mathiaga marũgĩte, magetha harĩa hena mũirĩtu wĩna uba, hau nĩho andũ maroragĩra mũno. Mwĩ mũirĩtu kũingĩra TikTok, ekĩre gakuo kamũnyitĩte, na athiũrũrũke ũguo agĩkaga ũguo, ĩ na ndakarie, athiũrũrũke hau, na niĩ nyingĩre TikTok njĩre andũ tũka gũthoma kiugo kĩa Ngai. Mũndũ ũyũ akĩrĩ na comment nyingĩ gũkĩra niĩ, ũragĩkora nĩ tũmaitho tũtatũ, nake ũrakora nĩ ngiri. Nĩwona andũ nĩ maraiyũkia waganu mũno gũkĩra maũndũ marĩa mega, na nĩkĩo Ngai arathiĩ atũrakarĩire. Niĩ ndinaria ndĩna ũru na mũndũ, nyendete kanitha wothe. Ngai arathime Bishop Ben, ona Ndama Ngai amũrathime. Na ũguo araririe ĩ, ũguo mararirie na mũndũ ũcio ĩ, tiga nĩ ũcio ũrekire maũndũ mau rĩ, tũtingĩramenyire ndeto irĩkũ, tondũ ona Ndama rĩ, onake gũtingĩaga mũndũ wanahũra thimũ akaria ciake njũru, nĩguo onani rĩ, gũtiagĩte mũndũ wanahũra thimũ akaria ciakwa njũru, nona no ndeto ingĩ mũndũ nĩ ambaga gũciga ratiri-inĩ, ũkamenya kana ici nĩ cia kwaria kana ti cia kwaria. Ĩre kinya Ndama agĩe na hinya onake meciria ũrĩa megũthondeka kani kau nĩ karũ nĩ getagwo atĩa, nĩ gatu. Rĩu gatu ka ũru na no gekũhĩtũ. Ta rĩu ndeto icio nĩ cia ira, no ũmũthĩ kwanjia rũciũ kwĩna maũndũ mangĩ ũkũigua online mokaga makariganithĩria marĩa mangĩ. Ĩni ici ciĩtagwo online, cionaga biũ. Na ngwĩciria tũkũrĩkĩria hau, Reverend. Tũkũrĩkĩria hau. Njĩtagwo Reverend Twete namba. Ĩĩ, njĩtagwo Reverend Maina wa OTC. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 006 332, 0723 006 332. Rĩtwa rĩa kĩbandĩ nĩ Wilson Muthondu Irungu. Ona matũma M-Pesa. Muthondu, eh? Ona matũma M-Pesa. Ĩĩ, watũma kũrĩa Wilson Muthondu Irungu. Hunjagĩria harĩa taũni, harĩa stage-inĩ ya Murang'a, nĩho hetagwo Koinange, he kanitha mũnene ũkoragwo na hema hau, nĩho hunjagĩria. Mũthenya wa Wednesday ngoragwo harĩa Nyamakĩma, building ĩtagwo Molo Line House. Ũngĩambata kũu igũrũ ũkĩrĩkia stairs, mũrango ũcio nĩkuo nyonagĩra andũ. Naguo mũthenya wa Friday na nĩ wega ũgokaga tene, tondũ rĩngĩ andũ nĩ maingĩhaga mũno tũkauma ũtukũ. Mũthenya wa Friday ngoragwo haha bypass harĩa tũraka kanitha. Ũngĩũka wĩ harĩa Kamakis, woe ngari cia gũka na Rwai, no bypass ũkuga igo stage ĩtagwo Samata. Waigo Samata rĩ, kanitha ũcio ũronekana hau. Namba tiyo ndakũhe, 0723 006 332. Na rĩtwa Maina rĩumire kũ? Nĩ Maina nĩ rika na guketagwo Maina na rĩarĩ rika nona rĩu na ndaciarwo rĩ, ndanjirie gwĩtwo Maina. Rĩu harĩa ndathire kuoera kĩbandĩ rĩ, twageria gũcenjia rĩkĩrema. Maina na Mwangi na Irũngũ rĩ, cikoragwo ciĩ rika. No Maina nĩrĩo rĩarĩ rĩrathime. Eh? Ngaranaria nĩrĩo rĩarĩ Ngai rĩrathime. nĩamenyaga nĩrĩo Nĩrĩo rĩkamenyekana. rĩkarĩa. Rĩtwa Maina Ngai akĩrĩitĩrĩria maguta. Nĩguo. Ĩĩ, ona njiguaga rĩmwe ta ingĩcenjia kĩbandĩ njĩtwo rĩrĩ Maina wa OTC. Nĩ ũrĩa rĩarĩ rĩrathime. Wow, na ithuĩ nĩtwakena mũno, Reverend, nĩ gũtuonera kanya gaku. Nĩ twagũikaria no watweterera. Ngai akũrathime. Na gũkũ nĩ kwa Mombis TV oro hamwe na Gĩkeno. Niĩ njĩtagwo Mombi wa Shira. Tũgacokia ngatho mũno, nĩwe ũtwĩroragĩra, we ũtũtigagĩra comments. We don't take it for granted. Tũrakora o mũthenya o mũthenya, koguo wona video citũ, mĩkaga sure nĩ ũra subscribe. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, bye bye. Bye bye. Niĩ na niĩ njĩtagwo Tibolem Favored, kuma gwa Gĩkeno TV. Ngai wa muoyo akũrathimage we ũkoragwo ũkĩoya kanya gaku gũkorwo ũgĩtwĩrorera. Bye bye. Manze, nimekaa tu hivi nika receive call ya client hapa hivi kwa mtaa ya Umo. Rangi ime peel off, iko na molds, imechakaa, hadi building inakaa mzee. Ni kama hajaijaribu the transformative nature ya Unicolor by United Paints. Come tumshow. Fundi, ni aje? Uko poa? Unachangamka na Unicolor? Wow. Guys, you don't need to paint your house every year. What you need is a quality, long-lasting paint. And when we talk about quality, we talk about Unicolor. United Paints, the spring of beauty. Unicolor, we inspire your imagination.